Nĩ mũingĩ wa itũũra rĩa Kĩũnga Mũtithi Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga makĩrũrũngana gũteta nĩ wagi wa thitima itũũra-inĩ rĩrĩ kwa ihinda rĩa mĩeri ĩtano. Kũringana na aikari aya, thĩna ũyũ wothe ũcũngĩrĩirio nĩ wagi wa transformer amu hau kabere marĩ na transformer njega ĩgĩcoka gũcenjio nĩ kambuni ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power na makĩreherwo ĩngĩ ĩrĩa yacokire kũhĩa. Kĩrĩro gitũ nĩ thitima, gĩtũmi tondũ twĩna makĩria ma mĩeri ĩtano kuma thitima yathiĩ. Transformer ĩrĩa yarĩ ho mbere yarĩ ya, ya weight ya gũkua andũ 500 na rĩu ĩrĩa ĩrokire rĩu ndiũĩ kana nĩ ya gũkua andũ 60 kana nĩ ya gũkua 80. Koguo ĩ nĩkĩo ĩroikara o mekĩra mwaki ĩgoka ĩkahĩa. Aikari aya maugĩte kwa ihinda iraya makoretwo magĩtangĩka nĩ wagi wa thitima kuona transformer ĩno yahĩire ndĩrĩ yacenjio na arĩa mahũthagĩra thitima mawĩra-inĩ mao matigĩtwo magĩtangĩka. Kũrĩ andũ arwaru mena macukari, silage ciao no nginya cingĩkorwo fridge-inĩ, rĩu makaruta wĩra mũnene mũno wa gũthiĩ gwetha kũrĩa mangĩthiĩ gwĩkĩra fridge silage ciao nĩgetha nyamũ yao kana ndawa yao ĩkorwo ĩ active. Niĩ nĩ hũthagĩra freezer ya iria, ũgakora iria nĩ rĩathũka rita ta 100 rĩu tũrarĩikia maĩ-inĩ, na nĩ kũ risk hĩndĩ ĩyo ũrarĩikia maĩ-inĩ no ũroke gũtwara rũciũ ũkore nĩ rĩthũkire. Nĩ tũrathĩa mahuti ma ng'ombe, niĩ ndĩ mũrĩithi, ndĩaga na macini ihũthagĩra thitima, maĩ nĩ gĩthima hũthagĩra thitima, ũguo maũndũ macio mothe rĩ mara force mũndũ athiĩ akagũre maguta, of which maguta mena goro mũno, ũkonaga nĩ ũrahũthĩra maguta ma 600, 1000 o mũthenya o mũthenya o mũthenya, rĩu ona kĩrĩa ũrendia rĩ hatirĩ kĩndũ ũrona. Ciĩko cia ũici itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ ciongererekete, aikari makiuga mathaa-inĩ ma ũtukũ marakora ng'ombe na ngũkũ ciyĩtwo, ũndũ ũrĩa ũcoketie thutha ũthii wa na mbere wa itũũra rĩrĩ. Tondũ niĩ ona gwakwa nĩ ndĩraiyĩtwo, gũkaingĩrwo kwa ng'ombe na gũkaiywo nĩ mũndũ ũtukũ twĩ toro tondũ tũtirakĩigua na tũtirona, tondũ ona ũngĩkorwo wĩna kĩrĩa nyamũ ciaku cia kũrora nĩgetha wone kana kwĩna mũndũ ũraingĩra kũu, gũtirĩ thitima. Usalama kana ũgitĩri ũgacoka na thĩ gĩtũmi tondũ ona angĩkorwo no atumia kana ciana citiragĩthiĩ ũtukũ, rĩu biathara citũ cigacoka thĩ, alafu ũgitĩri witũ tũkona nĩ ũthiĩte thĩ ona ningĩ tũgakorwo tũrĩ ũgwati-inĩ. MCA wa wadi ĩno Jinaro Jamumo augĩte akoretwo agĩkinyĩra kambuni ya Kenya Power kũmacokeria thitima ĩndĩ gũtirĩ makinya matacũkagio, akiuga no makoretwo magĩtũmĩrwo bill cia thitima. Ngoria atĩrĩrĩ, mũhecimiwa ũyũ wathurirwo gũkũ rĩ, ona ndangĩtũiguĩra tha na arĩa agĩtũtũmĩre maĩ na arĩa tũhe maĩ ma gũkĩrĩmaga namo, ona ng'ombe tũrarĩmĩrwo na thĩna mũhecimiwa. Ũmũthĩ kwĩ Jumatatũ twamera ũhoro macurikĩre rũciũ noke, na wona maga gwĩka ũguo, na niĩ nĩ ndĩramera aikari a Kĩũnga, aikari a Kĩanjogu, aikari a Kĩnyaga othe, nĩ tũgacemania nao mũthenya ũrĩa tũgũtua kũrĩa wabici-inĩ, nĩgetha angĩkorwo matirahota kũruta wĩra tũteithanie nao kũruta wĩra ũcio, na wona twagĩũka gũtigagĩkorwo gwĩ gũkene. Andũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩũnga Mũtithi Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarĩ.